mũrata wa Ngai. na indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ
Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra he Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia Tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Mwathani arogocwo mũno ũnjehererie ruo na twĩhokere ngoro citũ Mwathani witũ nĩgetha tũhote kwehererio ruo nĩ nyĩmbo njega cia hũra ngũ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ngwĩragwo na no wega kũgĩaga na ihinda rĩa gũthikĩrĩria nyĩmbo Bwana asifiwe sana Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani niĩ nawe tũkehokerwo gũkorwo tũrũgamĩte mwanya-inĩ ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe tũkehokerwo ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona ũrĩ bũrũri-inĩ wa nanja ona ũrĩ o itũũra rĩrĩa ũrĩ tũkehokerwo gũkorwo tũnyitanĩire wega na nĩgetha wĩra wa Ngai witũ ũrũgame Mwathani arogocwo
nĩ wega na ũtugi wa Ngai ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũmenyereire. Wĩ karibu sana o kũrĩa ũrĩ, bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, na kũrĩa ũratũnyitĩra ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ, na ndĩ haha ndĩ na thayũ wa Mwathani, na ndĩ na gĩkeno kĩa Jesu witũ, na honoketio nĩ ũrĩa wakuire mũtharaba igũrũ, ngakena na ngamenya ũira wakwa no ũrĩtorania, na wĩra wakwa no ndĩrĩtoranĩrio nĩguo. Wĩ harĩa ũrĩ no nyende ũnjĩre ũrĩa watinda na ũrĩa ũhana mbere ya tũingĩrĩte mahoya-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ matindaga na stress, kũrĩ andũ matindaga na ruo ngoro, kũrĩ andũ matindaga na kĩeha, kũrĩ andũ moimagarire na matina succeed, mageciria rĩu nĩ hĩndĩ matiganĩirio nĩ Ngai, mageciria rĩu ona Ngai ũyũ tatarĩ kuo. Aca, gĩa na thayũ na ũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai, ona hau ũkinyĩtie mũthenya wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, hau hatigarĩrĩire nĩ ũkuona guoko kwa Ngai na nĩ ũkuona hinya wa Ngai. Na ithuĩ gwitũ kũrĩa gũtukĩte, tondũ rĩu rĩngĩ na rĩngĩ andũ nĩ makĩinũkire na mawabici nĩ mahingirwo, no manyinyi mũno matakĩrĩ mahinge, no manyinyi mũno marĩa makĩrutaga wĩra ũtukũ, ũigue ũiganĩire. Gũkiuga gũkĩerĩ, hinya na ũtugi wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Lois Damaio aroiga ndatinda wega biũ, Ngai nĩ amenyereire. Ũcio nĩ ũira mwega, Mwathani arogocwo. Veronica W Karuba akoiga amen. Ellen Musheni akoiga ndatinda wega biũ, Ngai nĩ andathimĩte. Bwana asifiwe sana. Ankariuki akoiga amen. Faiths Mercy akoiga amen. Margaret Wairimu akoiga asante. Eric Maina ndatindio o wega nĩ Mwathani, ndĩna thayũ na gĩkeno nĩguo. Nancy Wanjiku akoiga praise God Bishop and the Theophilus Family Church, karibuni sana. Munguti Steven akoiga amen, amen. Njoki Rahab nĩ mũndĩritũ akoiga ndatinda wega, menyereirwo nĩ Ngai. Waithĩra wa Njora aroiga arata Mwathani mũrĩ arathime, amen. Mwarĩ wa Sayuni ndatinda na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai na wega wake ũkanjigana. Mwathani arogocwo. Ĩno nĩguo mwandĩkaga Gĩkũyũ wega rĩ, kaĩ mwathomete TKK? Bwana asifiwe sana. Tukinyĩte ha, mwarĩ wa Sayuni na ndatinda na thayũ na wega wa Ngai ũkanjigana. Nĩ Wanyoiki akoiga good evening Bishop and the Theophilus family, be blessed all. Thayũ mũingĩ wa Jesu witũ. Stanley Monye akoiga ndatinda wega, Ngai nĩ angĩtĩire, amen. Milka Gitau, my God has been faithful, amen. My God has been faithful. Hana Wambui akoiga ndatinda wega na thayũ wa Ngai Bishop. Dorcas Gitau akoiga ndatinda wega. Margaret Wairimu akoiga ndatinda wega na thayũ. Virginia Mkina akoiga amen, ndatinda, amen. Nake Mary Drango akoiga stress free, thank God, amen. Ngai witũ mũrathime mũno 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 mũno, na mwĩke wega na mũigano nĩ wega no ũtugi wa Ngai na thayũ wa Ngai ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Karũ Wasuka akoiga ndatinda nesa biũ, Bishop I thank God, amen. Milka Magĩrĩ Waicari akoiga amen. Ngai amũrathime mũno mũno. Esther Wanyoike hakwa ndatinda wega, Jesu nĩ amenyereire ndĩ na thayũ. Na nĩ mamwe na thayũ wa Ngai. Monica Wothaya tukinyĩte kũ? Nĩ arũga mũno. Okay, nĩ ndatinda na thayũ wa Ngai. Selina Kanume akoiga Bwana ni majuu ya yote. Ngai akũrathime mũno. Bwana nĩ mahinda ya yote. Ndinanyita ũrĩa kwendaga kuga spelling hau nĩ kũrehe gathĩna hanini. Ngai akũrathime Selina Kanume. Githĩ tũtiakĩona ũrĩa kuona ũrĩa na thayũ wa Mwathani. Ngai akũgitĩre na gwĩke wega. Esther Karaja, my day was great in the Lord, amen. Esther Karaja, Ngai akũrathime na gwĩke wega na gũtũũrie wega-inĩ wake. Damaris Gure, I thank God my day was full of peace of Jesus, amen. Ngai amũrathime inyuothe. Nĩ ndaigua mwĩna thayũ wa Ngai nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa. Thayũ ũyũ rĩrĩa twĩnaguo rĩ, tũbatiĩ nĩ gwĩka atĩa? Gĩkeno gĩkĩ rĩrĩa twĩnakĩo rĩ, tũbatiĩ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kwambararia Ngai witũ na tũmũcokerie ngatho. Bwana asifiwe sana.
nĩ kũnenehia Ngai witũ na tuge Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire, na nĩ njũĩ Ngai nĩ aiguaga na nĩ amũkagĩra magongona ma ngatho. Ta tumũra kanua gaku ũrĩ o harĩa ũrĩ, tũheyo rwĩmbo twĩre tu Ngai nĩ agĩrĩire. Nĩ ũĩ ona gũkorwo wĩ muoyo, ona gũkorwo wĩ na gĩkeno kĩa Ngai, na gũkorwo wĩ na thayũ wa Ngai nĩ kĩama kĩnene mũno tũringĩirwo. Ona gũkorwo nĩ tuonana Stephen Mũguti na ibuku rĩrĩ rĩa wĩrute gũthoma Gĩkũyũ na Fred Kago, na nĩ mawĩ wa tene Stephen Mũguti, Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Claire Jane aroiga praise God Bishop at the church, good evening, tuned and blessed, amen. Ngai amũrathime na mwende mũno na mũtũrie wega-inĩ wake. Nĩ ndona Esther Nyoike akiuga amen. Margaret Wangari and Kimotho, Mary Robi, I had a great busy day, I'm blessed. Mary Robi Ngai akũrathime. Na iyo sani ndaraigua wega haha no nĩ arakĩnyua gathubu ndarĩ na thĩna. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Waithĩra wa Njora nĩ rĩrĩkũ rĩu narĩo? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mabuku marĩ maingĩ marĩa andũ makĩruta gũthoma Gĩkũyũ namo. Ngenda kuga Ngai witũ nĩ arĩ tha. Sorry, Bwana ni mshindi. Rĩu no athondeka. Ngai akũrathime mũno. Na mahĩtia mathũkaga ũgĩcokera, no ũtegũcokera rĩ no karekebisha gũtikoragwo na mbara. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigire mwena-inĩ wa Facebook itanamwĩra ũrĩa ndĩrenda tũgĩe na igongona rĩa gũcokia ngatho. Tuigire mwena-inĩ wa Facebook tuone andũ arĩa tũkĩrĩ na icio namba nĩ cianyiha rĩu, no ndĩrageria kũimagine nĩ Keti Wanji wĩho, Kiki wa Mũnyua, Sena Njoki, Margaret Ng'ang'i, Jane Kafula, Ngai amũrathime mũno. Siko Njoroge, Jennifer Gĩkonyo, Margaret Ng'ang'i, Bija, Benson and Place, Ngai amũrathime. Kellen Jane, Ngai amũrathime. Nĩ ndona mwĩkuo, ĩyo nĩ thikĩtwo nĩ kamera yakwa, njigagĩrwo ũguo, hingagĩrwo kũhingĩrwo nĩgetha ndore kamera. Rĩu no ndũthĩrĩirie wega. Praise God Bishop and Church. Nancy Kongo, Ngai akũrathime. Inyuothe Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ ndakena nĩ kũmuona Duncan Bogo, Jane Kafula, inyuothe nĩ ndakena nĩ kũmuona na Ngai amũrathime. Ona Mĩrĩgĩtũ na ndaona Gerald hau, Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Jennifer Gĩkonyo nĩ gũcokerera acokera. Ngai amũrathime mũno mũno na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Toya ikinya rĩega rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio, tondũ ona kuoya thimũ ĩyo yaku kana nĩ kompyuta yaku kana nĩ kĩ ũrahũthĩra, ũhote kwandĩka message, ũrute ũira na kanua gaku, uge atĩ nĩ watinda na thayũ wa Ngai. Ũira ũcio ndũkenagia Saitani na atũmwo mahotanire nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twao. Ũguo nĩwe ũkuoya ikinya rĩega na irũmu rĩa kwambararia moko maku na igũrũ, wĩre Ngai nĩ mwĩhokeku, wĩre Ngai nĩ thengio tondũ wa thayũ ũcio akũhete, tondũ wa hinya ũcio akũhete, tondũ wa ũtoranio ũcio akũhete. Ngwĩraga gũkĩa na gũtuka wĩna thayũ na ũkiugaga Jesũ nĩ Mwathani nĩ kĩama kĩa Ngai. Ũguo tũkũheo rwĩmbo na no ndĩrona andũ arĩa mageraga mwena ũrĩa ũngĩ, Anigeria na arĩa nĩ ngũbingũra nyone nĩ arĩkũ. Nĩ kanya Ngai atũhete ga kũmwambararia, ga kũmwĩra nĩ thengio, ga kwĩnyihĩria Ngai ũyũ na kũmũcokeria ngatho. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Ũguo we ũguo woiga nĩ watinda na thayũ, nowe gũtumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio tondũ nĩ ũhotanĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ingĩaga maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ, Ngai ndĩ muoyo na nĩ wanjĩhokera gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngai nĩ thengio tondũ ndirĩ thimũ hũrĩirwo ya kũmakia. Ndĩmwĩraga ithuĩ tũikaraga na thimũ ta andũ arĩa magũrĩte matatũ Kenya na mabũrũri hihi marĩa mangĩ ndikĩũĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ wona thimũ ya ndereba kana ikanga wahota kũheo riboti ĩngĩ ĩkũinainie
mwathani arogocwo. Uguo angĩkorwo ndũrĩ thimũ nyitĩte ya kuma gĩcagi atĩ anga mwana waku ekire anga rũgano rũthire, ĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Tũrore mĩena yothe na twĩre Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ ma gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Ngai amũrathime. Kaini ya kiuragwo dunia nyarire kire ngoro ya Kathambina yarike kimuona kia mai mawa kiruta igongona ria guthaitha Jehova ni ukena uguo niguo gugakenwo ni njamba iria ikahota iguru Jerusalemu njeru urathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa. Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithĩa gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota
Ngai mwene thayo na mwene riri ona mwene gikeno nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ngai ũikaranagia na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũtwendete, ũgatũmenyerera ona ũgatũhotanĩra nĩ tondũ wa riri waku. Ũnene waku nĩ mũingĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ na nĩ tũwonete. Nĩ ũtũhotanagĩra ũgatũtigithũkania na maũru mothe marĩa mathugundĩtwo nĩ Shaitani. Nĩ ũtũhotanagĩra ũgatũrũĩrĩra mbara cia mĩthemba yothe iria iharĩrĩirio nĩ ndaimono. Ngai wakwa mũnene wa nene nĩ ndakwĩnyihĩria na ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia mũno. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ thengiũ Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai kũrĩa gũtatoragio nĩ mbara na kũrĩa gũtatoragio nĩ ũru wa thĩ. Nĩ guoko kwa ũhotani nĩ tondũ nĩkuo Jesu Kristo ũikarĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtongorio nĩwe nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Ndamanengerana harĩwe nĩgetha ũmarĩithio matungate na ũmamenyerere. Na Ngai wakwa mwathani wakwa, ciugo iria maria cia gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ, ciugo iria maria nĩ tondũ wa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũtindania na ithuĩ, ciamũkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, ona arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Ũtugi waku nĩ mũingĩ na ũhotani waku nĩ mũingĩ na ũnene waku nĩ mũingĩ na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, ndakũnenehia mũno mwene thayũ na mwene gĩkeno. Ndakwĩnyihĩria mũno, we ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe, we ũhotanaga mĩrimũ-inĩ na ũkahotana mathĩna-inĩ marĩa maikagio nĩ Shaitani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũrũĩrĩire na ũgatũhotanĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire mĩtino-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire ũgwati-inĩ wa mĩthemba yothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte. Twagũcokeria ngatho Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ gũkorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ na nĩ tũrakwĩra wĩ Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ tũkwambararie na tũgũtĩe na tũgũkumie na tũkũnenehie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega watindania na ithuĩ ciikaro itiganĩte, ingĩ irĩ kũraihu ma na ingĩ irĩ kũraya ma na ingĩ irĩ gũkuhĩ. No nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera gũtũcokanĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkwambararie na tuge wĩ mũtheru. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũtikũhatĩrĩrio na tũtikũhinyĩrĩrio nĩ mathĩna marĩa marĩ mũhuro wa riũa, nĩ tondũ nĩ ũtuohorete na ũgatũthambia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ũraitĩre mũtharaba igũrũ. Ũratũtoranĩirie mbara nditũ mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ũratũrũĩrĩire na ũratuohora ũthamaki-inĩ wa nduma na ũratũruta kĩoho-inĩ o gĩothe kĩrĩa Shaitani anoha thĩ nakĩo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtorania waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa cioho ici ũtuohorete. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ihumo citũ, ũgatũtigithũkania na ndĩra citũ na mĩhĩrĩga itũ, ũgatuohithania na nyũmba ya Juda, mũhĩrĩga wa Daudi, Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengiũ nĩ ũtorani ũrĩa ũtoranĩirie ũtũũro witũ naguo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũrĩa ũtoranĩirie atumia aitũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũrĩa ũtoranĩirie ciana citũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ athuri aitũ nĩ ũmatoranĩirie. Nĩ tuonete wĩhokeku waku, we Ngai wa igũrũ. Nĩ ũtũtoranĩirie biacara-inĩ citũ, nĩ tuonete hinya waku. Nĩ ũtũtoranĩirie mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga na moko. Thiĩ na mbere na gũtũririkana na gũtũnyitĩrĩra na gũtũhotanĩra. Nĩ tũgũtũũra tũkũinamĩrĩire na tugĩte wĩ hinya na wĩ mũtheru. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũnene waku.
twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku, twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, twĩrirĩirie kwambarario nĩwe na kũririkanwo nĩwe na njĩra cia mĩthemba yothe Mwathani. Kũhithwo na kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe nĩ ciaku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. We nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe, we nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe twĩrĩgĩrĩire na nĩwe twĩtĩkĩtie mũno, na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie na tugĩte nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Nĩwe tũgũtũra tũtũgĩrĩtie na tugĩte wĩ mũhotani, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga. Ũtugi waku ũrĩa ũtuganaga naguo nĩ mũingĩ, ũnene waku nĩ tũwonete Mwathani. Tweiga moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria twakaya, wĩtĩkĩre gũtwamũkĩria twakaya, twakũhoya cokia mahoya maitũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku, tũkĩmenya nĩ maiyũrĩtwo nĩ ũhoti na nĩ maiyũrĩtwo nĩ hinya, na nĩ matũmenyereire Ngai. Kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthingu nĩ waku na ũtheru nĩ waku, na nĩ ũkenaga ũkĩgocwo gũkũ mũhuro wa riũa na ũkĩambarario. Tũteithie tũhote gũkũgoca na kũinamĩrĩra mũno na kuga wĩ mũtheru na nĩwe mwene hinya. Nĩ thengiũ Roho mũtheru wa Ngai nĩ maũndũ marĩa ũtũrutĩte na ũtũthomithĩtie. Roho wa ũũgĩ na ũmenyo nĩ ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũtugi waku reke ũthiĩ na mbere kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa mohetwo nĩ mekuohorerwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa matarĩ ũmenyo nĩ mekũgĩa na ũmenyo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa Ngai kĩgongona kĩama matarĩ na thayũ nĩ mekũgĩa thayũ, na mĩnyororo yothe ya Saitani nĩ ĩgũtuangĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maitũ nĩ ũmamũrĩte na ũkamatheria, mĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩamũrĩte na ũkamĩtheria, meciria maitũ nĩ ũmatheretie mũno na nĩmĩ citũ nĩ ũcitheretie Ngai wa igũrũ. Tũkwario maũndũ mega marĩa moimanaga na kũrĩ we. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ kĩgongona kĩama. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ wega Ngai thayũ witũ, nĩ wega Ngai gĩkeno gitũ. Twĩ harĩwe ũtukũ wa ũmũthĩ, twĩ harĩwe hwaĩ-inĩ ũyũ, twĩ harĩwe mũrĩithi mwega. Tũrĩithie ona mahinda marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ gũkoma na tũkerigwo. Twĩtigithũkanĩtie na magongona marĩa mothe marutagwo rĩrĩa kwĩ nduma. Tũgetigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, na tũgetigithũkania na maroho marĩa macangacangaga mahinda marĩa andũ makomete makerigwo. Maroho ma gũikio kuma kusimu magoka kũgia ndungata ciaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ twamathĩrĩria gũcoka kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maroho marĩa maikagĩria andũ aku moimĩte tũbũri-inĩ, Jehova mũthamaki wa thamaki, twamathĩrĩria makome na matikarahũke, nĩ tondũ kũriũka kwa andũ aku ti gũkinyu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩtigithũkanĩtie na maroho mothe moru ma Saitani, na tũgetigithũkania na wĩra Saitani arutithagia andũ rĩrĩa makomete makerigwo. Angĩ nĩ mekoraga me maruga-inĩ makĩrĩa na makĩnyua. Twĩtigithũkanĩtie na maruga ma ndaimono, twĩtigithũkanĩtie na nyama cia Saitani, twĩtigithũkanĩtie na irio cia ndaimono, tũgetigithũkania na ũnyui wa indo cia kũnyua wa ndaimono rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Twĩ moko-inĩ maku, we mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ũtũũro witũ nĩ tondũ nĩwe twendete. Nĩ tũĩ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ tũĩ wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Na twagũcokeria ngatho na tweiga moko-inĩ maku, tũmenyete mbara cia nduma nĩ ũgũtũrũĩrĩra, na ũru wothe wa Saitani ũrĩa arahũraga rĩrĩa kwagĩa nduma nĩ ũgũtũrũĩrĩra na nĩ ũtũhotanĩire. Na tweiga harĩwe tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jesu
thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe kĩrĩkanĩro gĩaku nĩkĩranjĩra mathayo mũgwanja njĩta nĩngwĩtĩka ningĩ mũrango nĩũkũhingũra wona ndakũmathia mwathi nĩũkuonekana ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe shayaga ukimwera njĩtana nĩngwĩtĩka nguonie maũndũ manene marĩ hinya ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru
Mwathani arogocwo muno. Nĩ wega nĩ ihinda rĩu Ngai akũhe na he rĩa kũmwambararia na kũmũgoca na kũmũkumia, na nĩ wega nĩ tondũ wa rwĩmbo rũu. Reke Mwathani oke eke maũndũ manene thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ ona meciria-inĩ maitũ. Mwathani arogocwo muno. Nĩ rwĩmbo rwega rwĩna Ngai mũingĩ na rwĩna Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Na ũtungata ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ mũingĩ na nĩ wa kwĩhokeka, kwĩhokwo na kwĩhokana. Nĩ twanyitanĩra. Tahumbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 2 na ũnjĩre ira rĩ tũratigĩrĩire ũhoro ha? Tũratigĩrĩire rũgano ha? Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ngwendaga twarie na twarie ũhoro wa ngoro ici citũ. Twambe tũtige kuma nja na twambe twaririe meciria maya maitũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũcukagĩra meciria maku nĩ ũrĩkũ? Nĩkĩ ũroraga ũguo meciria maku magacenjia? Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa wĩcukagĩra ũhonokio-inĩ nĩ ũrĩkũ? We ũkĩũĩ kana nĩ ũrĩkĩtie 100% kana ndũrĩkĩtie? Andũ othe mangĩũrio rĩ mangiuga nĩ ũrĩkĩtie. Ũngĩũrio rĩ mangiuga nĩ marĩkĩtie. Andũ othe mangĩũrio mangiuga nĩ marĩkĩtie 100%. Mũndũ wothe angĩũrio rĩ oigaga niĩ nĩ ngathiĩ igũrũ. Ona arĩa me irabu-inĩ rĩ githĩ ndũigua makĩina rĩngĩ ngũmbũka nyume thĩ? Hakinya nĩ gũkiuga mombũke makinye rĩera-inĩ rĩ tondũ nĩ arĩu rĩ matua kũmbũka makagwa. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa ũracukĩrwo kana ũndũ ũrĩa ũrecukĩra nĩ ũrĩkũ? Tamba ũtigane na ũrĩa andũ moĩ rũgano rwaku. Ũndũ ũrĩa we ũrecukĩra nĩ ũrĩkũ? Meciria maku marecukĩra atĩa? Ngoro yaku ĩrecuka atĩa? Mwĩrĩ ũcio waku ũrecuka atĩa? We thukia wokĩra ũguo na warũgama ũguo rĩ nĩ ũraigua mũrũ wa Ngai angĩũka ndagĩka-inĩ ĩno to ngĩthiĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩroria atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa we ũngĩcukĩra nĩ ũrĩkũ? Ũhonokio-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo. Meciria-inĩ maku rĩ ũndũ ũrĩa ũngĩcukĩra nĩ ũrĩkũ? Nĩkĩ ũroraga ũguo wona gĩkahĩtũka gĩgathiĩ ũguo kahĩtũka ũgathũka meciria ũkariganĩrwo uma kiugo-inĩ, uma ũhonokio-inĩ, wĩ mũhonoku? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũngĩcukĩra we mwenyewe? Mbere ya tũgũcukĩire ithuĩ rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩcukĩra? Mwathani arogocwo. Ndona Esther acokia wega oiga nĩ hasira. Tongerera hau kĩanda hasara, hau kĩanda hasara. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ wonje wa Musa wa gũtondoira ndwagiririe akona Ngai, no nĩ watũmire agĩe na guoya, na guoya nĩ iherithia. Bwana asifiwe sana. Wonje wa Musa. Eric Maina aroiga kũrakara. Mwathani arogocwo. Si hasira ni the same na kũrakara? Acio nĩ marigania andũ erĩ. Bwana asifiwe sana. Yes.
Ũguo nĩguo ndĩroria na nĩguo ndĩroiga. Ũndũ ũrĩa ũngĩcukĩrwo nĩ ũrĩkũ? Masai Kihara aroiga praise God family. Grace Mwaura aroiga kũhiũkĩrwo. Haya. Naomi Wambui, I'm hot tempered. Mwathani arogocwo. Masai Kihara ũcio nĩ ũhoro holding grudges. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Githĩ ndwĩyũĩ? Na je nĩ mũhũthio hone mũtwe ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩra kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Margaret Wairimu aroiga judgment gũtuĩra andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩũĩ kũhiũkĩrwo na matarania nĩ Stanley Monye. Henrietta Muthoni aroiga tũmahasira sometimes. Karo Wasuka aroiga I don't forgive. Josephine Jogu aroiga kwĩrĩhanĩria. Meciria makwa George Kiarie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. And fear of not saying what is supposed to be said. Military akoiga kujam haraka. Mwarĩ wa Sayuni kũhiũkĩrwo na kũrakara ciĩ hamwe. Jennifer Ng'ang'a nĩ guoya. Jennifer nĩ gũtiga guoya nĩ niĩ nderawe. Na tũtirigĩte kwaria na Catherine. Bwana asifiwe sana. Jenny Duta maheni gũtuanĩra cira. Not forgetting past. Maheni. Eren Mushene tutikwendaga uge ameni. Tutikwendaga twĩre ameni. Tukwendaga twĩre atĩrĩrĩ. Ũndũ ũrĩa wĩcukagĩra nĩ ũrĩkũ? Milka Magere Waishari kũrakara hasira. Agnes Kimani grudges and hot tempered. Mwathani ũguo nĩ ta kuga hangiuma mbara ũngĩrigwo nĩ nakũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndenda kũigua Ellen Mushene ũrĩa ũkuga tondũ woiga ameni. Ndinamenya nĩkĩ woiga ameni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na nĩnjũĩ nĩ ũramenya wathe waku. John Kahĩge nĩ guoya. Rĩu ta njĩra atĩrĩ John Kahĩge wĩna guoya ta mũthuri nake Susan Kahĩge. Bwana asifiwe sana. Haya Emlan SD gwĩtanga. Nĩ nyingĩ nĩ ciarũgwo nyingĩ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndona kũrakara na kwaga kuohanĩra. Kũhiũkĩrwo. Rĩu arahiũkĩrwo atĩ nĩ arĩa metuaga ariũ na aithe aitũ na tio. Poor concentration sometimes. Lucy Peters deception thoughts. Ũhinga na kũhiũkĩrwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩguo kanitha ũtariĩ wa Jesu Kristo. Tondũ we nĩwe kanitha wa mahinda maya. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, ũhinga na kũhiũkĩrwo nĩguo Winclair music negative 100%. Wanjirũ wa Njahĩ fear of failure. Nayo kwanja nĩ spirit njũru ya gwĩtigĩra gũtorio. Nĩ njũru mũno. Kũrakara na ihenya. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ta Kĩmake ũguo nĩguo kanitha ũtariĩ wa Kristo. Jesu agĩũka thaa ici no tũthiĩ. Jesu mũrũ wa Ngai agĩũka thaa ici no ũthiĩ. Wĩna marakara maya. Wĩna kũhiũkĩrwo gũkũ. Wĩna kũrakara na ihenya gũkũ. Wĩna guoya na ngiraji ĩno rĩ. Jesu akĩgĩra kanitha ndagĩka-inĩ ĩno no ũthiĩ. Nĩrĩ Kaguma aroiga guoya wa kũhĩtĩria mũndũ. Loisi Damayo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nawe Ellen Mushene ndiragũtigithĩria. Tondũ ugire ameni arĩa hoima kĩũria. Ndũgũtũhĩngĩca haha twĩna Monica Wothaya. Kũiga tũmaũndũ na kũjudge. Bwana asifiwe sana. Gwĩciria maũndũ matarĩ na kĩguni.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũĩ nĩwona wonje ũcio waku hau ũrĩ, ũndũ ũcio nĩguo ũracukĩrwo nĩ Roho Mũtheru. Na andũ gĩtao aroiga a lying tongue, nĩ kũrĩ andũ me maheni. Bwana asifiwe sana. Ni ingĩmwĩra wakwa githĩ to mũgĩthekire. Ni ngĩgĩa na stress nĩ kũrĩa ndĩaga mũno. Na stress no cia wĩra ũyũ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Ũguo niĩ wakwa ti mũingĩ mũno. Amen. Ũndũ ũrĩa ũngĩcukĩra we nĩ ũrĩkũ? Ngai amũrathime mũno. Nĩ ũĩ hĩndĩ ĩno ũraria ũguo, ndiũĩ kana nĩ ũramenya wĩ deliverance-inĩ. Ũtege gũcoka gũikara ũguo rĩ. Nĩ ugire kwaga kuga sorry ndinona. Ngũcia ũmũthĩ anga nĩ ngĩkũingĩrĩire mũno, no atikĩrĩ ũhoro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Marakara nĩ mũtino na nĩ mehia. Wonje ũcio wĩnaguo nĩguo ũracukĩrwo nĩ Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ maitũ ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, na twĩ kĩgongona-inĩ rĩ, Bwana asifiwe sana. Ĩna twĩ wĩra-inĩ wa Ngai na kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo kĩohoranaga rĩ, wendi witũ rĩ akĩrĩ tũkona Ngai. Akĩrĩ tũkona Ngai. Na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Na ngwĩraga mbere ya tũthiĩte na nja tũkamba kwĩyaka ithuĩ. Tondũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atũhete ũũgĩ na ũmenyo. Ndithiruta hau nĩ ũgwĩka atĩ kũremwo nĩ gũtua matua mega na marũmu. Hau kwanja ha kũremwo nĩ horu no wĩkore hatĩka-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei rĩu tũingĩre kiugo-inĩ. Ithaga rĩu wĩnarĩo no rĩgirie wone Ngai. Ithe ndũkuona ihinda rĩa Musa gũkua rĩakinya nĩ akuire. No nĩ ũkũmenya Saitani arũgamire hau. Mũraika wa Ngai akĩrũgama hau. Tondũ mawathe maya twĩ namo rĩ, nĩ tamo Musa arĩ namo. Mwathani arogocwo. Josephine Njogu ũroiga mathangania. Nĩ mathangania na nganja, mathangania, nganja, thiea na mũhũthia. Icio nĩ koburu cia Saitani. Bwana asifiwe sana. Mathangania, tondũ roho wa gũthangania onoroka nĩ tũrĩ thoma ũhoro wa maspirit macio. Ngai witũ nĩ egũtũteithia ariũ na ithe witũ. Ũrekagĩrĩrio kuma kusimu direct. Maikie nganja, maikie gũthangania, maikĩrie roho wa gũthangania. Andũ othe ũkona nĩ magũthanganĩria. Nganja cirekagĩrĩrio nĩ mũraika ũrĩa mũnene wa ndaimono. Thiea nĩ Saitani ũrehage we mwenyewe na no roho gũtaumaga. Na mũhũthia na kũiga na kũnyarara. Na nĩ kũrĩ andũ manyararaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ona hunjia maikagĩrio roho wa kũnyarara. Ati ũngĩheana ona kiugo haha ndingĩgĩ support kana ndĩkĩnyite. Tondũ ndĩrenda gũtuĩke no niĩ. Ũcio nĩ roho ũrĩa ũhũragwo na thĩnjĩri mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo Zekaria mahinda marĩa makinyire mahĩndĩ ya ngwatanĩro ya afya. Tondũ nĩ kũrĩ athĩnjĩri meyonaga no nĩ mĩtĩ macukaga. Na nĩguo akoragwo na wĩra mũritũ wa gwĩtheria na kwĩyamũrĩra Ngai. Mathi macuka mĩtĩ gũkamenyeka we nĩwe ũraingĩra harĩa kĩgongona-inĩ gũthĩnjĩra Ngai. Nĩ ũraingĩra harĩa kĩgongona-inĩ gũcinĩra Jehova ũbumba.
ni ũraingĩra harĩa kĩgongona-inĩ gũtũthaithanĩrĩra hĩndĩ ya ũngano mwamũre. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ kama spirit mothe mana ma ndaimono, ũmwe ũkoragwo wathĩrĩirio kũrĩ athĩnjĩri Ngai, no ũcio ũngĩ ũkoragwo wathĩrĩirio kũrĩ kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarĩu mathangania na thia na mũhũthia na nganja, icio nĩ thigari njũru mũno cia ũthamaki wa nduma, na ciĩ mbara all through. Matũraga mbara-inĩ, matũraga na mĩguĩ, matũraga na mĩguĩ. Na icio nĩcio ininaga kanitha wa Ngai, na nĩcio ininaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Tarĩu Musa ahũrĩtwo na roho wa nganja, nĩ ũramũtũma. Akorwo nĩ ngwenda ũnjĩre tũgũthiĩ nao. Ningĩ ũcoke ũririkane kĩrĩma-inĩ oigire we ndangĩhota, nĩ atondoiraga, ndũkanareke ũhũrwo na roho wa kwĩira. Wĩ mũtungatĩri, wĩ mũndũ wa Ngai, o ũguo ũhana, ndũkanahũrwo na roho wa kwĩira kana kwĩnyarara. No ũkũhingĩrĩrie kũingĩra State House. Mwathani arogocwo. Kwĩnyarara wonaga ta ũtakinyanĩrĩtie ithimi, wonaga ta ũtagĩrĩire, na nĩguo Musa enyararaga. Tondũ rĩu kũrĩa rĩ, lugha ya kũrĩa ndiũĩ, ndũkanenyarare na ndũkaneire na ndũkanemene. Ũthamaki-inĩ wa Ngai ndũkaneire. Nĩ ũĩ gũtirĩ handũ ndĩrageragia gwĩka research ya kũrĩa guothe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai atuĩkanĩirie, nginya no nyite haha na macio nĩ maandĩko, harĩa harĩ gĩthirĩ ngwĩraga nĩ gĩthirĩ wa Nding'ũri, na harĩa harĩ maandĩko rĩ ngwĩraga nĩ maandĩko. Research yakwa ya ũhoro wa ũtungata wa Jesu Kristo mũhuro wa riũa kuma oima mũharatĩ, Jesu witũ ndathanganagia kũrĩa guothe ageragĩra. Athiĩ akora mũgũrũki rĩ, ndamakagio nĩ ũgũrũki wake. Bwana asifiwe sana. Athiĩ akora mũgũrũki, ndamakagio nĩ ũgũrũki wake. Nĩgetha kiugo kĩhinge, mũrũ wa mũndũ okire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Na maroho maya nĩ mateaga andũ makamaruta mĩciĩ, magatwarwo gĩthaka metũrie na kũu gĩthaka. Jesu ũyũ Kristo mũrũ wa Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie rĩ, no ũyũ tũinamagĩrĩra rĩ, akagerera barabara-inĩ ĩno agakora ici nĩ ithua, ici nĩ itumumu, ndetigagĩra na ndakoragwo na roho wa nganja, tondũ nĩamenyaga nganja nĩ mũthigari ũrĩkũ. Akanyita Batimaya akamũria, ũkwenda ngwĩke atĩa? Ngwenda onjoke kuona mwathani ũyũ. Coka kuona na rũgendo rũgathiĩ na mbere. Gũtirĩ handũ atatuĩkanĩrie na gũtirĩ handũ hatakoragwo na mũthigari wa kuma kũsimu. Bwana asifiwe sana. Akaingĩra iria-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 4 okorwo ndirahĩtia 46, gũkagĩa thĩna iria-inĩ, ndaramaka nĩ makũmbĩ ma maĩ, ndaramaka nĩ rũhuho, ndarĩ na nganja, netwo rĩ ndambire kwĩnogora, hatiarĩ roho wa thiaya warĩho, nĩ gũkĩra na kwambararia moko, makũmbĩ magathira. Jesu ũyũ tũraria ũhoro wake aikio kaburi-inĩ rĩ, ndaikarire atoimĩte kuo, tondũ mũthigari wa thiaya rĩ no amumĩte thutha kaburi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nganja rĩ ciatigirwo na athĩnjĩri Ngai na thigari na arĩa maiguĩte, nĩo matigire marangĩirwo nĩ mũthigari ũcio wa nganja. Ai ndangĩriũka takĩrĩgĩte kũigua ũguo. Bwana asifiwe sana.
nowe ndari thiini wa muthigari-ini ucio wa nganja. Amen. Onawe ri ni ugutwikania nganja-ini icio, rumena-ini ruu, wonje-ini ucio, wathe-ini ucio, ni ugutwikania tondu uria turumirire ri atwikanirie guothe na gutiri kundu gutari na muthigari wa nganja. Ona uthamaki-ini, tarora uthamaki-ini, uthamaki-ini uria Musa oigaga ndiu yeguthie kuga atia ri, Jesu ndetigirire kurugama kuri Herode, ndetigirire kurugama kuri Pilato, ndetigirire kwaria uhoro wa Kaisari. Mwathani arogocwo. Ni twanyitanira githe ndwagita ukona wemenya no ni wona uri urumirire njamba eri urume uguo no utwikanie. Bwana asifiwe sana. Musa riboti yake yari atiriri ati ni atondoiraga, uguo ri ni atondoiraga, uguo ndangihota gukinya guthie kurutira Ngai wira tondu ni atondoiraga na ni Ngai uramutuma. Muthigari wa kwĩira, wa kwĩhuthia, wa kwĩnyarara akoragwo akumĩte thutha, uguo ndugetikire akume thutha. Bwana asifiwe sana. Ni hari undu uria urecukira no kona atiriri ni ri ona ndingihota guthie reke huthire giti giki guikarira giti ta kiria bishop aikarire tondu ndioi kwaria nguhunjia atia ni atia njui. Ukamenya no gatauko ucio ni muthigari uriku, ucio twerirwo ni muthigari uriku. Werwo hoithie ri wainamirira ri kuigania na ndahoithia mbere ya andu 5, ndahoithia mbere ya andu 10, undu ucio gakugia ndukagiike. Bwana asifiwe sana. Ni undu uria uracukirwo ni Roho Mutheru wa Ngai. Tariu ri ni kuri andu macukagirwo uhoro-ini wa iheo iria maheanaga thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Ti inyuothe mukoragwo muri ehokeku no uhoro wa kuruta gicunji gia 10, no uhoro wa kuruta sacrifices. Muthigari uria urugamaga riria uraruta na riria utamburukia moko maku ni wa nganja. Hau wiguaga mutwe njuiri gaitika ona hahe koima kiria no ume tufue ni gwiciria. Mwathani rogocwo. Ni kuri marutaga indo ciao manyitite na guoko guku. Bwana asifiwe sana. Na thigari iria igiragia tuheane cikoragwo itumitwo ni Saitani direct kuri we nigetha ikurituhirie rugendo tondu Saitani nioi policy ya Ngai, nioi maandiko ma Ngai uria moigite uhoro wa kuruta na kuheana. Saitani yoi mothe na Saitani nioi atiriri ungituria ndu uthaithe Ngai wi muruti na wi muheani, Ngai ni agutumagira araika gukurangira. Taririkana mundu ugwitwo Kornelio. Niwe ni kuri andu mahetwo security ya iguru no me muhuro wa riua no matioi. No uheagwo security ni tondu we performa wira-ini wa Ngai materially. Bwana asifiwe sana. Na nikio mundu ugwitwo Kornelio ahingũrirwo maitho akirwo Kornelio kuheana gwaku na akiona muraika agiuka. Muraika agitwarana nawe nduri kindu kingi gukuhiriria. Ona muraika wa uru rugama mwena waku wa motho ndangigutoria. Bwana asifiwe sana. Thigari iria nditu nicio tutumagirwo riria turaheana indo citu nyumba-ini ya Ngai tondu Saitani niyo ithiri ya Ngai niki. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie. Ndakwira ni kuri andu makoma mahetwo security direct ni tondu wa wira wa Ngai. Akonekana uyu ni millionaire ena mbeca nyingi, uyu gutiri uruo no mukumukora tondu akorwo ni uruo no mwe wira wakwa ni warugama kuria Theophilus. Ngai agakuheithia security ya iguru muno no ndungimenya na ndungitauko. Mwathani arogocwo.
tondu thigari ici ikoragwo iteng'eranĩtie na andũ arĩa me moko ma kĩrathimo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ũngĩmenya na wĩtaũkwo, umenye na wĩtaũkwo, we ndũrabatara kũrangĩrwo, igũrũ nĩ rĩkũrangĩraga. Na reke ngwĩre, gũtirangagĩrwo mũndũ mũthĩni, kũrangagĩrwo mũndũ wĩtũ indo na mũndũ mũheani. Acio nĩo mandĩkaga bodyguard. Ũngĩkorwo wĩ mũtongu ũthamaki-inĩ wa Ngai na kiugo, na ũkorwo wĩheani waku nĩ ũkinyanĩrĩtie ithimi ta wa Cornelio, ndũrabatara gũthiĩ gwĩtia security, yũkaga direct nĩgetha ũnyitangĩrĩre kĩrĩa gĩkĩa Ngai. Na nginya no kwĩte nĩ ũkoragwo ũkĩroihewe. Taririkana Dorcas, taririkana Tabitha. Ũyũ ndabatiĩ gũkua, ũyũ ndabatiĩ gũkua, aragĩkua atĩa? Kathigari iria imũrangagĩra ciĩkũ? Nĩ ũĩ nĩ araika mambĩte gũthenga thĩinĩ wa Dorcas we. Bwana asifiwe sana. Saitani akĩhiũka ta rũgeni akĩhuria muoyo wa mwarĩ wa ithe witũ. Githĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Petro aheo ũhoro ũcio tondũ arĩ itũũra rĩu rĩa Jofa, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Andũ mamũteng'erera makĩmwĩra oka, kũrĩa nĩ kwĩhire, gũtiarĩ presence ya Ngai. Ũguo nĩ kuuga laiti matiarĩ kuo, tondũ ko presence ya Ngai yarĩ kuo Dorcas ndangĩakuire. Kana rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ ta kuuga Tabitha. Bwana asifiwe sana, ndangĩakuire. Ũguo Saitani nĩ ahiũkĩte ta rũheni. Mwathani arogocwo. No rĩgĩkorwo ihinda rĩake ti ithiru rĩa gũtungata, tondũ moko make nĩ marathimĩirwo kũrũthi, nĩ marathimĩirwo mĩkuha, kĩbeti gĩake nĩ kĩarathimĩirwo, akuaga ibeti nene ta ingĩ ciĩho nyonaga ikuĩtwo nĩ mũtumia ũyũ wakwa gwĩtwo Reverend Rachel, cihũrĩte indo. No cia mũndũ ũgwĩtwo Dorcas ciihũrĩte mauthi ma gũtuma maburana ma ciana cia ndigwa. Ndarĩ kĩndũ gĩake akuaga. Athiaga na kuugua gatinda kũrĩa guothe kwethagio mauthi ma guoya wa ng'ondu. Nĩ mũihũragia agĩtumaga maburana agĩtwaragĩra atumia arĩa akũrũ, tondũ moko make marĩ marathime kũheana, moko make marĩ marathime gũtugana, igũrũ rĩgĩcokia riri, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩtĩkie nĩ Ngai ũrangagĩra andũ arĩa Ngai akoragwo ahete iheo cia kũheana na gũtugana. Andũ aingĩ makĩheana gĩcunjĩ gĩa 10 maheanaga nĩgetha matikabutwo wĩra. Matiheanaga nĩ tondũ nĩ mendete, na angĩ nĩ maheanaga tondũ nĩ watho, gwĩtigĩra watho wa Afarisai na andĩki marũa, na haha ũnyite mũno. Na angĩ nĩ maheanaga nĩ tondũ nĩ Ngai, na angĩ nĩ magaga kũheana gĩthirĩ ndagatonge, Reverend ndagatonge. Mwathani arogocwo. Andũ me itũmi nyingĩ, ũcio mwanake ndakĩoire mũno. Mwathani arogocwo. Ũkehingĩrĩria kĩrathimo nĩ tondũ wa meciria mathũku, ũkehingĩrĩria kĩrathimo nĩ tondũ wa matua moru ma ngoro yaku, tondũ nĩ thigari na nĩ ũndũ ũrĩa ũracukĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa ũracukĩrwo nĩ kũrĩ angĩ marutaga makenete na makaigua mohoko ũndũ-inĩ ũcio, na kũrĩ angĩ marutaga marakarĩte. Aya marutaga marakarĩte matirĩ riri wa Ngai ona mangĩruta, tondũ gĩthithi gĩkĩ gĩtũrĩte gĩkũnjĩte haha gĩkorwo na mĩkũnjo 3, na ndiũ nĩkĩ gĩtũma gĩkorwo ĩrĩ 3. Ndiũ ndona mũndũ ũkĩrĩtie mĩkũnjo 3 haha. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ tũmaũndũ tũingĩ mũno tũrĩa tũracukĩrwo tũteciragia nĩ mehia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũrĩa ngũgũcukĩra nĩ ũndũ mũnyinyi mũno we ũracukĩrwo. Nĩ kũrĩ andũ angĩ nao me indo nyingĩ mũno na mena opportunity nyingĩ mũno, no matingĩgũteithio na ũngĩtinda hau. Meciragia ũtonga ũcio nĩ wao nĩ ũgũthira, na angĩ nĩ marĩ ũru atĩ agũteithia nĩ ũgũtonga ũmũkĩre. Nĩ kũrĩ andũ me gĩthemba kĩu. Ithuĩ na ndarikana iwa kazi nĩ ũrutaga wĩra gwa thirikari, ũkona ndangĩandĩkithia mũndũ nginya wao nĩgetha ndũkahe kũmũkĩra. Bwana asifiwe sana.
nä kå rä andå me opportunity nginya na ya gå twara andå mabå rå ri ma nanja no ndangä twara må ndå ndå goke å må kä re kana må ndå ndagoke kå menya å rä a wä kanagia ndå rä straight forward. Bwana asifiwe sana. Nä kå rä tå maå ndå tå ingä må no tå rä a tå cukagä rwo na nä tå kå giria tuone Ngai na we nä å koä we å gä koä. Mwathani arogocwo. Ngai witå nä mwä hokeku. Ngai witå nä atå iguä rä re tha ariå na arä a ithe witå. Bwana asifiwe sana. Kwĩhokeka nĩ kĩndũ kĩa bata mũno ũtũũro-inĩ wa mũndũ. Na ndakwĩra roho wa kũũma ũrekagĩrĩrio kuma kusimu kũrĩ moko-inĩ ma andũ arĩa arathimĩre kũheana. Acio mathiragwo nao nĩ nawe ũngĩtorania ũtũmagĩrwo security kuma matu-inĩ. Ũkĩhĩngwo ũguo igũrũ rĩkona ũrĩa nĩ ahĩngwo Isawa tũma ndungata yakwa kũrĩa. Na tiga ũguo nĩwona Petro ndangĩahoire Dorokasi arũgamĩte no nginya angĩambire gũturia maru enyihĩrie ũthamaki ũrĩa Dorokasi atungataga naguo tondũ nĩ wa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. No ririkane Anania Petro aikarĩte gĩtĩ-inĩ ũguo tondũ rĩarĩ rĩa mbere kwĩruta kũheana kanitha-inĩ Anania. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ kĩheo no nginya angĩaturirie maru athaithe Ngai nĩgetha ĩkĩrwo nginya ciugo irie kũhũthĩra nĩ roho mũtheru etane Tabitha. Dorokasi mũgambo ũcio ti mũndũ ũgwĩtwo Petro weikĩrire nĩ Ngai ithe nĩ igũrũ. Nake ũcio wakomete agĩũkĩra. Bwana asifiwe sana. Waya gũkorwo wĩhingagĩrĩria ũtugi wa Ngai na kĩrathimo kĩa Ngai nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ gaka na kũguũrĩrio igĩrĩ kamũra-inĩ gaka na ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ atĩ nĩ watigire gũikara na wendani ũrĩa warĩ naguo wa mbere. Ona ndikwendaga gũkĩria hau ngwendaga ũkiugo gĩkĩ ũndũ ũrĩa ngũgũcukĩra nĩ ũndũ ũrĩkũ tũrecukĩra atĩ Ngai angĩũka ndagĩka-inĩ ĩno no twage gũthiĩ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ta ũhoro wa kũheana nĩ ũritũhagĩra andũ mũno. Ũhoro wa kũheana na ũhoro wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai nĩ ũritũhagĩra andũ mũno. Bwana asifiwe sana. Naho nĩ ũkoraga ahunjia nĩ kũrĩ mangĩkũgio ũrwo nĩ thayũ. Halo ũrĩa kuo ngwenda kũmenya ũrĩa hana mũcirika wakwa ũcio nĩ mũcirika wakwa ngwenda gũkwĩra ndĩrathiĩ gĩcagi gũthiĩ kuona mami nĩ ũkũndũmĩra cukari ũkarigwo atĩrĩrĩ nginya thabuni wa gwĩthamba wa maitũguo no ithuĩ tũrĩgũraga. Bwana asifiwe sana. Halo ndũraheo cia wĩra wa Ngai ũraheo cia gwake mũciĩ. Mũtumia wakwa nĩ atukĩirwo nyina wa irimũ na ndiuma na mbeca cia nyeni rĩu ngwendaga gũkwĩrũria kana wĩna 50 ya nyeni. Ũcio mweherere na ũre mũthenya barigici hatirĩ mwĩto wĩ hau. Mwathani arogocwo. Tiga nĩ ũtana wanyu ndoheani wanyu kũgweta tu nĩ tũrathiĩ kũhunjia Eldoret. George Kĩaria agacoka mũhuko ũcio ũngĩ agacoka mũhuko ũcio ũngĩ agacoka mũhuko tondũ nĩ mũramenya wĩra ũrĩa wathiĩ kũrutwo
no kaigua halo we mirika gitau gukuhuragira ngwire atiri ni Christmas ye ndahe nguo ya Reverend itarikite itigitio kamico na ndigitie 2,000 inoka tigana na kanitha ucio. Bwana asifiwe sana. Batie kumukuithia murigo wa wira wa Ngai. Ndathie gwaka Mombasa, ndathie kuhunjia Eldoret, ndathie kuhunjia Kawangware. Bwana asifiwe sana. Hau ni harituhagira na ni njui mwanagerera hau. Halo, no akimenya nä ndä tåragäcokia thukuru na nä niä pasta waku we haha no Ngai okire no ndärarĩirio nĩ Ngai nĩ egũkũ hũthĩra rĩ nĩ gũtũma cia school fees mwaka ũyũ Ngai agũteithie. Nĩ ndĩronetio hena njĩra ĩkũhingũka. We Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũrĩa ũracukirwo nĩ ũrĩkũ? Ũndũ ũrĩa ũrecuka nĩ ũrĩkũ? Ũrecuka naguo nĩ ũrĩkũ ũtungata-inĩ wa Ngai? Ĩno ĩkĩre wĩngĩ ugakoraga na warĩithi nginya kũgũra rangi ya iratũ ma kũgũithia acirika. No mani atĩrĩrĩ, indo ici nĩ ngae. Ũngĩkorwo nĩ ũkwĩhokeka na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 rĩ, wĩra wa Ngai ndũngĩrũgama. Nyũmba ya mũthĩnjĩri Ngai ndĩngĩikara ta kĩgĩgĩ angĩbanga angĩaga gũtuĩka mũndũ mũkoroku meciria-inĩ. Na inyuĩ mũgakĩhokeka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩcukĩra rĩ, na ũndũ ũrĩa njiguaga wĩ thĩna rĩ, nĩ ndikanakinye handũ nguithie kanitha wa Ngai mũrigo ũrĩa wĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Tondũ Paulo oigire atĩrĩrĩ, we arutaga wĩra na moko make nigetha ndakae kũnogia kanitha wa Ngai. Wĩra ũyũ tũraruta rĩ, twandĩkĩtwo nĩ igũrũ, na igũrũ rĩticerithagĩria mĩcara. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ Ngai. Ũtungata ũcio ũratungata ũrekereirio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Biashara ĩyo ũigĩte, wabici ĩyo yaku ũigĩte, uhetwo nĩ Ngai ũmũgocithie nayo, wĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Haleluya. Wĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Ona kũrĩ wĩho watũgiĩte mũno na Reverend Lecho, atua kũinũkaga o mweri nĩ mũtungatĩri, agatũria kana nĩ tũkũmũhe mbeca cia shopping athiĩ akone mamu wao. Tukĩmwĩra ithuĩ tũtigũkua mũrigo wa family, reke tũkue mũrigo wa wĩra wa Ngai nigetha tũtuĩke andũ a kũhũthanĩria. Haleluya. Amwĩra ũguo agakũmena, ndegũkwarĩria, egũtinda akũirĩire ta nduma, ahana kamera ĩno kwanja, arabu nĩ mũirũ, nĩwana haha Sudani nĩ amũhuro kana nĩ aitherero oimĩte na hau. Rĩu ndũkĩrona kĩndũ kĩruta mũndũ mũirũ arakarĩte aimbĩte nĩ wa mũima kĩndũ. Ona kaba Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2 kamũra-inĩ ka 4, ũndũ ũrĩa ngũgũcukĩra no atĩrĩ, githĩ ndwekĩra ũndũ ũrĩa ũgũcukĩrwo nĩ Roho wa Ngai hau, githĩ ndwamenya na nĩ wataũkwo. Bwana asifiwe sana. We nĩ ũndũ ũrĩkũ
urecuka naguo ukamenya undu uyu mwathani angiuka ndingithie undu uyu Yesu Kristo mũrũ wa Ngai agiuka kugira kanitha mimi siwezi nikaenda. Uguo niguo kanitha wa Ngai utarie na niguo kanitha wa Ngai uhana. Reke twambe tuhe rwimbo tuingire thiini wa kamũra-inĩ ga kana na ga gatano wega. Jesu araukie umbĩte ũthingu tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmbũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩnyitie ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩtĩkĩrwaga muoyo nake gĩgwathiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Hello. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Heritwa rĩa mũthuri waku Ngai witũ amũririkane na amũtoranĩrie. Na no ndona ndũmĩirwo prayer request nyingĩ mũno thimũ-inĩ nĩ andũ marabatara kũririkanwo na mahoya nĩ tondũ wa mũrimũ na ngĩthererwo me mathibitarĩ. Ngai witũ nĩ amaririkane na amatoranĩrie. Ruth Chege, he rĩtwa rĩa mũthuri waku nyitithanie mahoya maya to messages nĩ ciaingĩha mũno, nĩ ciaingĩha mũno makĩria ma ũrĩa ngũcitigĩrĩire, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei twambe tũhoe nĩ tondũ andũ aya matũma prayer request kĩgongona-inĩ, tũmaririkane tu
arĩ othe marwarĩte, arĩ othe tũĩ marĩtwa na arĩa tũtoĩ marĩtwa, Ngai witũ amaririkane na amahonie, tondũ nĩ aingĩ ariũ na arĩa ithe witũ nĩ maingĩha nĩ makĩra. Ngai witũ amaririkane na amahotanĩre. Ngai aririkane andũ ake. Kei tũhoe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, nĩ thengio Mwathani. Ici nĩ ndungata ciaku twaheo marĩtwa macio, ona angĩ tũtinerwo marĩtwa mao, no matũma prayer request ĩno kĩgongona-inĩ magĩtio teithio wa andũ aya kũririkanwo, na nĩ andũ aingĩ arĩa gwatuĩka nĩ makomete mathibitarĩ, nĩ andũ aingĩ arĩa gwatuĩka nĩ arwaru, angĩ mena congestion, angĩ nĩ operation marekwo me theater, angĩ mena maruo mataramenyeka na mataraereweka. We ũhonanagia, we ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ĩrĩa ĩrakuire mĩrimũ itũ yothe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndarekereria hinya waku ũkinyĩrĩre andũ aya me itanda-inĩ marwarĩte, marĩ mathibitarĩ-inĩ na marĩ mĩciĩ-inĩ, ũtuĩke wa kũmahonia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũiyũirwo nĩ hinya na ũiyũirwo nĩ ũtugi, reke ũtugi waku ũkinyĩrĩre ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, aya makomete mathibitarĩ-inĩ na aya marĩ mĩciĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ ndĩrerwo me macini-inĩ maingĩra macini-inĩ, nĩ kũrĩ ndĩrerwo nĩ maraingĩra theater ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na maya mothe nĩ ũmoĩ na ithuĩ nĩ twamamenya na nĩ twamataũkwo na twamamũkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na twaria ũtorania igũrũ wa riboti ici ciothe tũtũmĩirwo. Ndaria hinya waku igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kũhona na kuohorwo cioho ciothe cia ruo, cioho ciothe cia mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũtũhete, Mwathani, wa gwatha ndaimono, tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩgocithie na yothe matũma prayer request cia thimũ-inĩ ĩno yakwa, ona woro-inĩ ĩno itũ, ona TV-inĩ. We Ngai ũhonanagia mahonie no matoranĩrie, we Ngai ũhonanagia mahonie no mahonokie, nĩgetha bamenye ti itherũ wĩ Ngai. Ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi na ũhotani mũnene. Reke ũhotani waku wonekana itanda-inĩ ici athuri aya makomete, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Reke ũhonio waku makinyĩrĩre na wega waku maigane. Ĩkĩra kanitha waku hinya na njĩra ya ũira mwega na mũrũmu, ũira ũtarĩ wa ũhinga wa atĩ nĩ wĩkĩte maũndũ ma kũgegania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũnene wa nene. Nĩ njĩtĩkĩtie kũrĩ ũndũ weka na kũrĩ wĩra waruta na nĩ wahonania, nĩ wohorana mĩnyororo yothe ya ndaimono na mĩhĩndo yothe ya Saitani. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Ruta wĩra nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ waku, wa kuohorana, wa kũhonania, wa gwĩkĩra na hinya. Ithuĩ no kũgweta twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria na gũtwamũkĩria twakaya. Twakũhoya tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Twehitha guoko-inĩ gwaku thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, njĩtĩkĩtie we nĩwe Ngai witũ na nĩwe hinya witũ, na nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, nĩwe ũgũtũrũĩrĩra mbara cia mĩthemba yothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Nĩ kũrĩ andũ marwarĩtie athuri ao na magakoma thibitarĩ. Twaria kũhona igũrũ rĩa athuri anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ andũ marwarĩtie atumia ao na magakoma thibitarĩ na angĩ marĩ o mĩciĩ-inĩ. Twaria kũhona igũrũ rĩa atumia anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩna andũ ta 7 mararia ũhoro wa kũndũrĩin thakame. Magakorwo marerwo matirĩ na thakame, nĩ thiru na gũtirona andũ a kũmahe thakame. Ngai, we mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩwe ũyũ ũrĩa ũgathĩkanĩtie nyama cia mũndũ, na nĩwe ũyũ ũrĩa thakame ĩceraga thĩinĩ wa mũndũ. We wĩ Ngai, na tondũ ũyũ nĩ wĩra wa moko maku, reke andũ aya matige gũstrain nĩ kwaga thakame. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩna hinya wa kuohora na kũng'aũrania ũthamaki wa nduma ũrĩa ũnyuaga thakame. Jesu kĩgongona gĩtheru, ririkana atumia aya, ririkana airĩtu aya, ririkana anake aya, ririkana athuri aya marĩ itanda-inĩ magĩte thakame. Wĩgocithie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ acio othe twahoera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ mekũhona na nĩ mekuma mathibitarĩ na hatirĩ ũgũkua. Ndakanja roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndakararia gĩkuũ, nĩ ndakararia roho wa gĩkuũ, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtigũthika athuri anyu, mũtigũthika atumia anyu, mũtigũthika ciana cianyu, mũtigũthika andũ anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakararia roho wa gĩkuũ, ndakararia roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa gũtoorania ũrĩa umaga guoko-inĩ kwa Ngai nĩguo ndathĩrĩria itanda-inĩ icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũgũtangĩka rĩngĩ nĩ tondũ wa mũthuri waku, nĩ tondũ wa mũtumia waku, nĩ tondũ wa mwana waku. Ndũgũtangĩka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũhe thayũ ona amũhe gĩkeno, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na tũrĩa toranĩrie nĩ Ngai na tũrĩa horatanĩre nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tũheo rwĩmbo rwa Pastor Monica nĩgetha tũthiĩ ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Ngwĩhoka
amen. Rekei twihoke o thakame ya Gaturume, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Iyo thakame niyo ĩgũtũtoranĩria na nĩwe ĩgũtũhe hinya maũndũ-inĩ mothe. Tũgũthoma kamũraini ga 4 na ga 5, ũikare nako, ũikare na raini icio wambĩrĩrie kũmeditate. Githĩ to tũgakĩona na mũthenya hihi wa rũciũ Ngai witũ atwĩtĩkĩria na atũhotanĩra. Ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ watigire gũikara na wendani ũrĩa warĩ naguo mbere. Andũ aingĩ nĩ matigĩte wendo wa kĩambĩrĩria, andũ aingĩ nĩ matigĩte wendani ũrĩa marĩ naguo mbere wa wĩra wa Ngai. Andũ aingĩ nĩ matirikĩte wĩra wa Ngai, na Ngai witũ akũhe wendo wa wĩra wa Ngai. Na nĩ wega kũmwĩra ũrĩa kũrĩ. Ũguo wonaga tũigana haha tiguo twendete wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na wĩmenyerere, ũkorwo ndũrĩ wendo wa Ngai, korwo na wendo wa wĩra wa Ngai. Kamũraini ga 5, no kĩririkane kũu umĩte ũkagwa, wĩrire ũcoke gwĩkaga maũndũ macio mbere, na waga ũguo nĩngũka kũrĩ we, thengie mũtĩ waku wa tawa handũ haguo wakĩaga kwĩrira. Haha ariũ na arĩ ithe witũ hagũthengerio mĩtĩ itũ ya tawa, jihadhari sana, tondũ mwene ũhoti athengia mũtĩ wake wa tawa wa gũcuria tawa, Ngai nĩ ekũndeithia na nĩngakwĩra nĩkĩ kĩu, na nĩ ũgwati mũnene mũno, nĩ ũhoro mũritũ mũno atĩ waga kwĩrira nĩ ũgũthengerio mũtĩ waku wa tawa. Menyerera, nĩkĩo ndĩrakwĩrire tũtigathame handũ haha narua, tũtigateng'ere. Na angĩkorwo mũtiraiganĩra rĩ, mũnjĩre. Akorwo nĩ mũraiganĩra mũnjĩre. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ wega tũthiĩ kahora tũgĩtaũkagwo nĩ maũndũ marĩa kiugo kĩa Ngai kĩraria, na tũthome kiugo gwa kiugo. Tũtirĩ na ihenya atĩ tũthome purururu tũgĩe ngumo, nĩ twathomire anga kĩyothe, nĩ tũthomete Bible yothe, aca. Tũthiĩ kahora tũgĩteithagio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ hitho iria ihithĩtwo ũhoro-inĩ ũyũ nĩ tũkũguũrĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ no kĩririkane kũu umĩte ũkagwa, ũririkane kũu umĩte. Bwana asifiwe sana. Ũkagwa. Andũ aingĩ matirĩ na ruo rwa wĩra wa Ngai ũrĩa ũngĩciria. Andũ aingĩ matirĩ na mũrigo wa wĩra wa Ngai ũrĩa ũngĩciria. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo tũgũthiĩ kahora. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũkũmaka ũiguĩte ũhoro wa gũthengerio mũtĩ wa tawa, tondũ andũ aingĩ ona wona haha nĩ mathengeirio mĩtĩ ya tawa, no matitaũkagwo. No thutha wa gũthoma maũndũ maya mothe nĩ tũgũtaũkwo na tũmenye biũ nĩ tũthengeirio mũtĩ wa tawa. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ngwĩrire wambe wĩmenye ũndũ ũrĩa ũrecukĩra, ũndũ ũrĩa ũngĩgirio kona Ngai, ũndũ ũrĩa ũngĩgirio tũranie na Ngai. Kĩndũ gĩtagwo kwĩhokeka nĩ gĩkwendeka, na wĩhokeke nginya na indo ciaku wĩra-inĩ wa Ngai. Tiga kũma na indo ciaku, tiga kũma, ndũkae gũthengerio mũtĩ wa tawa, tondũ nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Rekei tũthiĩ kahora nĩgetha tũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Wendo nĩ mũthiru. Inyuĩ njukũ ciacokirio ahonoki-inĩ, rũmena rũcoketio ahonoki-inĩ. Ahonoki nĩo mataranagĩria kwao mĩciĩ. Ahonoki nĩo macukaga andũ ao mĩciĩ. Ahonoki nĩo mamenanaga mũno, na nĩo meranaga wanyonete ũtukũ. Aya ahonoki
ni undu uria turacukirwo githi tutigire ni ithiwi. Bwana asifiwe sana. Twambe tutige kuma nja ya makanitha maya ma ACI, twambe tuikare nja ya kanitha uria wi thiini wa ngoro citu, twambe tuikare thiini wa kanitha uria wi thiini wa ngoro citu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime na Ngai witu amuririkane ariu na ari a ithe witu, na ndugetikire guthengerio muti wa tawa, na Ngai akuiguirire tha, na Ngai anjiguirire tha, tondu uyu wathenga ni ugwati, ni ugwati munene. Uyu wathenga ni ugwati, na guthenga ni ta kubucia na kubucuria kwa ritho, undu ucio niguo umakagia. Ngai witu ni atuiguirire tha. Hallelujah. Wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mutheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩrogĩa na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na no tũrabanga thabarĩ ya gũthiĩ Eldoret, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo twĩ kũu. Andũ arĩa marĩ mwena wa Eldoret arĩa maratũnyita kũu, nyina wa Nderi, ithe wa Nderi, ithe wa Wambui, anyu ikiothe na Kariuki, mũtweterere nĩ tũroka. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũka kuga Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa itũra rĩu, kũrĩa Ngai witũ egũtũteithia na egũtũhotithia. Mamu ndũrakĩririkana ndĩaga kagũkũ nyina wa Nderi ga gũtherũkio gatarĩ gekĩre maũndũ maingĩ na gakima ka mũtu wa gĩthĩi? Ithe ndũkĩũĩ ũrĩa mũrũguo ũyũ wĩikaraga Nairobi arĩaga? Ngai akũrathime. God bless you. Na gacai karũrũ macani gatherũku mathaa maingĩ. Nĩ wega kũririkania mamu wanyu kĩrĩa wendete. Ngai amũrathime mũno, na nĩtũkenete nĩ MCA Moya gũtũnyita mbaru na gũkorwo agĩtũhang'ĩra ũhoro wĩgiĩ marũa thĩinĩ wa Uasin Gishu County. Ngai akũrathime MCA na gwĩke wega. God bless you. Good night. Jehova,
honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ndĩkwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka ihinda ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana uruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai tunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoyaga iake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ
Nogiokai ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakwambararia muno we kĩgongona gĩtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gũkumia, kumbũra, gũcokia ngatho na kwĩitũrũra mbere ya Ngai witũ. Ithuothe twĩtĩkĩre kwĩnyihĩria Ngai na ithuothe twĩtĩkĩre kumĩrania ngoro na Ngai. Nĩmo maũndũ marĩa matũrehaga hakuhĩ na Ngai. Ũguo nagerera mathĩna-inĩ mothe marĩa agereire thĩinĩ wamo ageragĩra nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wake. Nyitanĩra na Bishop John Gĩthire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma rũcinĩ o mũthenya wa kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 10 nginya thinacara cia rũcinĩ gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai.